Thabarĩ ĩno ya kilomita 21 gũthiũrũrũka taũni cia Meru na Makutano ĩrugũrĩtio nĩ mũnini wa komishina wa Meru Joyce Mwangi. Wa mĩithikiri wa iratũ cia gũkurũrũka na angĩ magĩthiĩ magũrũ, othe manyitanĩte hamwe na itanya rĩa gũtambia bata wa kũiga thayũ kũrĩ mũingĩ wa Meru o hamwe na bũrũri wothe. Tuko hapa kufanya cycling so that we can educate our people about peace, because peace is so important to us. Without peace, we cannot do anything. Without peace, there will be no development, and that's why we want to see our county during this time of elections. We will have a peace. To have a peace ride in conjunction with the partners. We have several of them: the County Commissioner's Office, Meru Doctors Plaza. We have a Grace Park Hospital, St. Teresa Mission Hospital, and the Meru Skaters Club. Nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio na njĩra nene, mũnini wa komishina akiuga rĩgũkĩra tene ta bũrũri he bata tũmenyerere thayũ. Ile kitu sisi tunataka kuona kama serikali ni kuona kuna amani, hasa wakati huu tunaelekea kwa uchaguzi. Wakati huu na wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi, we are hoping tutapata amani. Andũ kuma ndũrĩrĩ ngũrani gũkũ Meru nĩ maririkanĩtie bata wa kwaga gwĩtĩkĩra ũteti wa ihinda rĩrĩ, ũthoga wa iguano wao kuona ona thutha wa gĩthurano kĩnene mĩtũrĩre no ĩgathiĩ na mbere. Sisi tuendelee kuwa ambassadors of peace during na even after the elections. Kuendelea kupatana na wao na tuna advocate for peace in the country. Tunawaomba vijana tufanye elections kwa amani na tueneze afya nzuri na pia amani. I hope hii peace ride ita promote peace kutoka kwa familia zetu nyumbani mpaka kwa sub locations, even divisions, even in our sub county, Imenti North na county yote yetu ya Meru. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.